Thengio muno Wanjiru wa Ngata mwena mwirore John mune gukora mukinjikiria mwaro mwena uyu ungi na ni ngoro ngimenyithia mwiroreri uria wonjeria watinda ukigariura nie njitikaga Wambui wa Gakibe. Nero tukoro tukimurika maria tukuhaririirie na ni ati thutha wa account cia Gakuyu kurekererio ni thirikari riu andu aria maigithitie na Ekeza Sacco ni marurunganite ni kiria maroiga gukungio wara ni ene Sacco ino. Oho ni maugite ati ni mahamurithirio na riera ria kuruta maithori marigiri-ini ria kwenda mateta mao mathikiririo. Ithue turi members a Gakuyu Ekeza Sacco tukoretwo tugiuka kugikwitia haki itu mbeca citu migunda andu ni matunyirwo riu ri Gakuyu ni license yake ni arahinguriirwo David Ngare riu tire ria arauga ati ni nyita ni thirikari riria tukire nguo twanirie nake ri matuikiria rithathi live na tia gas ikio view na rithathi ya hurwo live ona ni akuitwo rathwo riu tukoria atiriri haki itu ikwa gikorwo uria tutunyete ni urarindwo ni thirikari kiu nikio gitumite tungane twi haha tunengerwa kitu na ningi araugire ati ithue twi goons tugukite na nginya documents citu ni hoya riakwa ni tunengerwo mbeca citu tikoia twiyite nigetha tuigirwo thigari haha ta turi ici Gakuyu utunengere mbeca citu o uguo na tukora tukimurika riboti ingi iria irakorwo ikirongoreria murimi munini na ni ati gutire kindu gibata ta gwikirira kio wira uria ukuheaga uboco wa o muthenya we munini kana we munene we wa mugunda kana wa ofici. Judy kuma Zambezi ni umwe wa onjoria aria methagira uboco wa o muthenya na njira ya kwendia juice ya matunda biacara iria imurugamireire muturire-ini. Jode wa Kongo ni atuhaririirie riboti ino na njira nyandanduku. Icera riakwa ria kumurika biacara cia murimi munini riranjerekeria tauni-ini ya Zambezi kaunti-ini ya Kiambu aria ndiracemania na nyarari arendia matunda kibanda-ini na ndakuhiriria ngona no arenderia andu juice ya matunda. Judy arandariria ni muruna wa mwathiriria ambiririe biacara ino na kuna ni ari na bata wa wira akimiambiriria erutirie na njira nene na njira ya kwirugamirira. Wira uria ndambire ngiona ndonirio na ndiamenyaga urutagwo atia uguo nikuonio ndonirio ahindira ndonirio ni ndonire no njagiriire na nwagiriire so kiu nikio giatumire njine Judy aratutariria mundu ungienda kuiga biacara ta ino arabatara kigina o kinini na kuna andu ni macokereirie muno matunda-ini hatiri undu tanganja ati no nginyagia angigurirwo ngigiko tari na vision nyingi ri ino Brenda na Jisa ni ciganite ikugurire juice yake uyu umwe ha ni customer na ni aratwikirira ndeto ino mukonde ajuge tutaona kumda kamuia kutuohero matunda makwa takorwo kinyua kaha kama tuta na gukiria uguo kuna biacara ino no tairie ngi no agiragira mathina mamwe mamwe ari gutunyo ni akombi kana ona matunda bibia heho utiri mundu kunywa juice utiri mundu kuria matunda zore gini ugukora matunda makwa magithuka juice ciakwa ugakora igithuka onacio irathia juice mahinda-ini ma heho ni makoragwo na challenges ino customer gukomba hihi no tunya guhindi kuri andu makomba na mahihi makaraga kuri acio macirinde mari maga ni ukora rege mundu ni akombire ringo athi kumwitia mbia akarega gukune. Biacara ya Judy ni hotete kumurugamirira we na family yake kuna ni we nyina na ithe wa twana twake twiri. Ni ndi mama twana twiri na hena kairetu na ndire muthuri so iro yo niguo ndugamirira niguo ya kuria ndi ha nyumba no kama thomi nake mugikuyu akiuga muruguru utahaga na ime nikio muiyetu Judy erokagira ote na itũra-inĩ ria Zambezi niguo hote kwimathira uboco wake wa muthenya na kurugamirira family yake andũ-inĩ ha ceceni ya Gikuyu television nenda-inĩ ya wonjoria njĩtĩkaga Njoroge wa Kongo. Thengio muno Jode wa Kongo ni riboti iyo na riboti iyo igatwitikiria tukorwo tukimenya uria ciringi ya tinda igicenjanio na ingi. Na hau niho niĩ Wambui wa Gakibe ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma wonjoria ngorwo ngĩcokeria Wanjiru wa Ngata mena mũndũ gwĩtwo
Mwirore John Mo mathina mbere na gututereba ikerekania riu ringi ritu ria mohoro.